Ngakunyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa, nĩ kahinda kangĩ kega twakĩhoneirie nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩrung'a ndeto ĩno itũ njega ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mĩhĩrĩga kenda mũihũru, na tũkwambĩrĩria na mũhĩrĩga wa Anjirũ, tondũ Wanjirũ nĩwe irigithathi rĩa aya angĩ othe, nĩwe wambĩrĩria nĩwe harĩa Gacũmbĩrĩ. Anjirũ nĩ andũ moĩkaine nĩ andũ me ũrũme mũno mũno mũno, na ona kaingĩ nĩ gũkĩragwo nĩ mathũkagia ũthamaki hĩndĩ ĩrĩa maragĩathana, kana hĩndĩ ĩrĩa Mũnjirũ e ũthamaki-inĩ, nĩ ũndũ wa gwathana na ũrũme, kana ũrĩa tugaga nĩ ũndũ wa gwathana na gĩthũri. Anjirũ nĩ andũ moĩkaine nĩ makoragwo na mĩthaiga. Mĩthaiga, kuga mĩthaiga ti kuga mĩthaiga nĩ ũrogi. Mahũthagĩra mĩthaiga ĩyo na kwĩgitĩra kuma gwĩ thũ, kuma kwĩna andũ arĩa ekinaĩ arĩa mokaga kũiya andũ ũtukũ, arĩa mokaga kũiya ng'ombe ũtukũ. Koguo nĩ makĩhũthagĩra indo icio magagĩcita kũrĩa marakĩenda, nĩgetha thũ ĩngĩũka gũthũkia ndĩkũhota gũkĩra kana ndĩkũhĩtũka kĩhingo-inĩ kĩu. Atumia a Anjirũ nĩ moĩkaine nĩ andũ me ũtana, na ũngĩthiĩ kwa mũtumia Mũnjirũ ndegũkũria uma kũ kana wathiĩ kũ atambĩte gũkũhe kĩndũ ũngĩkĩrũma, na hau nĩho mũkĩigua gũgĩkĩrwo ng'aragu ndĩkĩhoyagwo ũhoro. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tabarĩra ĩrĩa tũgũkorwo twĩnayo nĩ tũkarora ũhoro kana tũrore mũhĩrĩga wa Ambũi, nĩo Wambũi arĩa magĩcokete mũhĩrĩga wa Anjirũ.